Amukira ngeithi ciakwa muno omwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na nĩ ngatho cia mwanya muno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wakwa na gũthiĩ na mbere na gũkĩrorera na ndeto iria tũkĩrĩ nacio kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ Muthoni wa Mukiri na ũrĩa wathomaga mohoro ma Inooro TV marĩ na ũrĩa warĩ mũruna wake ũĩkaine ta Ken wa kũraya na ũrĩa ũkĩrĩga gũkorwo agĩbutwo wĩra thikũ nini, na Muthoni ambĩte gũgĩtiga wĩra hau gabere mbere yake nĩ akĩrĩkĩtie gũkorwo agĩbutwo wĩra agĩthiĩ agĩgĩka ũhiki ona agĩcoka gũtanahĩrwo ona mwana. Rĩu Muthoni wa Mukiri ta ũrĩa akĩonekana gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩkoragwo agĩkĩheana kana agĩcoach atumia mũno makĩria na gũgĩkorwo akĩmahengera motaro ma ũrĩa mũndũ angĩhota gũgĩikara mũtũrĩre mwega, kũ-deal na stress ona maũndũ megiĩ mũtũrĩre-inĩ. Na Muthoni wa Mukiri nĩ arĩkia gũkorwo agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri kana ndeto njega mũno makĩria, ndeto ya mũtũrĩre ũngĩ wake mwerũ, ndeto ĩno ĩrĩa yagĩtiga arũmĩrĩri ake na gĩkeno mũno kuona nĩ ndeto ĩgũgĩkorwo ĩkĩmateithia mũno mũtũrĩre-inĩ. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Muthoni wa Mukiri agĩkorwo akĩrekereria, agĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ: Book cover reveal, it's finally here. Becoming the woman of your dream is a book about healing your trauma, dealing with shame and fear, and learning to love yourselves into becoming the woman of your dreams. This book is for any woman who aspires to rise above her current state and become the woman in her mind. It's launching of 2nd November during our annual Muthoni's Mission event. Details will follow soon. Muthoni agĩkiuga atĩ nĩ akĩrĩ na ibuku rĩrĩa agagĩkorwo agĩkĩlauncha mweri 2 mweri wa 11 na ibuku rĩrĩa rĩragĩtwo Becoming the Woman of Your Dreams, agĩkiuga nĩ ibuku rĩa gũgĩteithĩrĩria mũtumia nĩgetha agĩkinyanĩre harĩa agĩkĩendaga mũno makĩria. Na ngĩkũririkania Muthoni nĩ agĩkoragwo na mission yake ĩrĩa agĩkoragwo ĩgĩta Muthoni's Mission, na oho nĩ agagĩkorwo agĩcelebrate mũthenya ũcio wa tarĩki 2, na Muthoni agĩkoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno o thikũ nini tu thutha wa Ken wa kũraya nake gũgĩkorwo agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri na kuga atĩ nĩ agagĩkorwo agĩkĩlaunch ibuku rĩake na rĩrĩa rĩragĩtwo Mũgĩkũyũ tarĩki 7 mweri ũyũ ũkĩte wa 10, na rĩrĩa rĩgagĩkorwo rĩkĩrĩ thĩinĩ wa Kasarani Sportsview Hotel, magĩkĩonekana hihi nĩ magũgĩkorwo magĩgĩthiĩ into higher heights ona thengia wao gũgĩkorwo makiumĩte thĩinĩ wa Royal Media Services, na kũrĩa makĩrĩ host ega mũno kana marĩ anchors ega mũno a mohoro thĩinĩ wa ceceni ĩyo ya Inooro TV. Na ota mũtugo fans nĩ magĩkenereire ndeto ĩno ya Muthoni wa Mukiri mũno nĩ ũndũ nĩ marakĩona Muthoni agĩkoretwo agĩkĩmateithia mũno, na ta mũndũ ũgwĩtwo Helen Muthoni Kenya agĩkorwo akĩmwĩra hallelujah, I want one ASAP. Wow, congratulations Muthoni Mukiri, so proud of you. Fiona Lynn Mishak Holmes agĩkorwo akĩmwĩra this is now the new becoming. Nice Wajeri agĩkorwo akĩmwĩra congratulations mami. Momo Sheila Blessed agĩkorwo akĩmwĩra congratulations Muthoni Mukiri, you are a great blessings to this generation and generations to come. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Nancy Mihadia agĩkorwo akĩmwĩra congratulations Muthoni, I'm your silent follower and you have really inspired me, can't wait for the book. Jackie Wanjiku agĩkorwo akĩmwĩra hi Mama Zen, I'm super proud of you and I'm wishing you all the best, followed with the love and God's grace upon you, can't wait to grab a copy of it because I have been written to. Lois Kambo agĩkĩmwĩra congratulations girl on this big win, you have done so well, can't wait to get myself a copy. Mafans magĩkenerera ndeto ĩno mũno makĩria na makĩria mũno atumia na airĩtu, kuona Muthoni agĩkoragwo agĩkĩmacoach ũhoro wa kwĩyenda mũno makĩria ona gũgĩkorwo kĩgĩa na self esteem yaku ĩkĩrĩ njega mũno makĩria. Na tũgakĩendithĩria Muthoni all the best nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩ agĩgĩkorwo agĩgĩkinyũkia rĩa gũkĩlaunch ibuku rĩrĩ rĩake rĩragĩtwo Becoming the Woman of Your Dream, na agagĩcokia ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na gũkunũka na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngakũhoya na gĩtĩo gĩkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Murang'a, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, nĩ ngatho.